Mena gĩkeno ithithi-inĩ ciao, ciana na arũgamĩrĩri a mũciĩ wa ciana wa Solmasi gũkũ Nairobi nĩ monanĩtie gĩkeno kĩnene igũrũ rĩa ũteithio ũrĩa maamũkĩrĩte kuma kũrĩ ũmwe wa ciana iria igunĩkĩte na njĩra ya kũrerwo na gũthomithio marĩ mũciĩ-inĩ ũyũ. My cry is to the rich, I may say to the rich, you fill your dustbin full, you spoil food, and kids are here still they need, and no one to help them, only the hand of the directors. Akĩaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 16, Bishop Mary Marofa ũrĩa nĩ mwambĩrĩria wa mũciĩ ũyũ augĩte ambĩrĩirie na ciana ithathatũ kũrĩa aracokeria andũ a wendi mwega ngatho ũndũ ũmwe na kũmahoya mathiĩ na mbere na kũnyitanĩra nake amu nĩ mateithĩrĩirie ciana nyingĩ kwĩrũgamĩrĩra. Nĩ kũrĩ ciana citũ cikwa jeshi, angĩ nĩ arimũ, angĩ mekwa National Youth Service, angĩ mararuta na air hostess, angĩ mararuta maobici manene. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Arĩa magunĩkĩte na mũciĩ ũyũ nĩ momĩrĩirie ciana ici na kũmera ũndũ wa bata makĩria mũtũrĩre-inĩ nĩ kũgĩa na mwĩhoko ona thengia wa mathĩna marĩa mangĩkorwo makĩgerera. Tũtiarĩ na ũhoro wa rũciũ, tũgĩthoma na tũgĩkorwo na meciria ma kuga atĩ kwĩna rũciũ na rũciũ rwitũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngĩatua Wangũi wa Ndirangu.